Wĩ mwega mwĩroreri wakwa, ndakugeithia muthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ngwĩhoka wĩ thayũ na wĩ mwega na ndũrĩ na ũru o wothe, ona nĩ ndĩ mwega na ndirĩ na ũru. Ndagĩka ĩno ndũgamĩte haha Limuru, mwena wa Limuru Bata, nĩgũkĩona thutha wakwa, na muthenya wa ũmũthĩ nĩ muthenya ũngĩ wa gũthiĩ icera, o ta ũrĩa ũkĩrũkorwo ũkĩona haha ndĩ harĩa ndorete nyũmba ĩtagwo Jengi Plaza, na oro hau hakuhĩ he handũ hakoragwo na mĩithikiri na nĩ hakomborithagio mĩithikiri. Ũguo ũmũthĩ ndĩrenda gũthiĩ ngombore mũithikiri, tũgĩkorwo tũkĩona kũrĩa tũgũthiĩ muthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri wakwa. Ũguo ndũgaikare haraihu, buatĩrĩra, ndĩrathiĩ o makinya matare, ndagĩka itigũthira ona ithatũ, tũgĩkorwo tũkĩona kana nĩ tũkuona mũithikiri tũthiĩ tũgacere. Ririkana we utasubscribe-ĩte, ndĩrakũhoya na gĩtĩo mũno ũtuĩke wa gũsubscribe, na nawe subscribe-ĩte cerio nĩ ndĩritũ ngaiga nĩ ngatho cia mwanya mũno. Nĩ ngenaga mũno na nĩ ngĩaga ũcamba wa gũkorwo ngĩka ũrĩa ndĩreka, tondũ ti ũndũ mũhũthũ, no nĩ tũgĩthiĩ tuone, tũkĩnyitanĩre tuone kũrĩa tũgũgĩkorwo kĩmũceria mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu haha ndĩragĩkĩrania bara ya Bata, na harĩa ndathiĩ ti haraihu mwĩroreri wakwa. Ngĩehere barabara ya kĩrago, na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa thoko Limuru, ta ũrĩa ũgũkorwo ũkĩona mwĩroreri wakwa, na nĩ gũkĩona ingĩoya kamera yakwa ũmũthĩ gũkĩiyũire andũ, ti ta video ĩrĩa ĩngĩ, ndiũĩ kana nĩ wamĩonire mwĩroreri wakwa. Video twekire thaka mũno ya mwena wa Limuru, na nĩ gũkĩona nĩ mũthenya wa thoko, gũkĩiyũire andũ, na harĩa twagĩkinya nĩ twakinya Kiambata stairs ici. Ndũgaikare haraihu mwĩroreri wakwa, nĩ ndagĩkinya na harĩa tũgũkaga ti haraihu, gũkĩona thutha wakwa mĩithikiri ĩkĩihũrĩte haha, na handũ haha nĩ hakomborithagio hetagwo Limuru Cycling Club. Rĩu tũgĩetereire mwene agĩũke tũiguithanie, na nĩ gũkĩona ona mĩithikiri ĩkĩrutĩtie ya ciana nini, ona mĩithikiri ya ciana nini thaithi nene ĩgagĩkombo. Itakĩũĩ ĩrĩa tũgũkomborithio nĩ thaka mũno, itakĩũĩ ĩrĩa tũgũkomborithio nĩ ĩrĩkũ, no reke tweterere tũigue.
mwiroreri wakwa mithikiri-ini twakinengerwo na hatikire undu ta nganja riu ni gugithie gucera nyitanira na ithui ugaikare haraihu like subscribe share comment tuthie.
mwiroreri wakwa twakiamba kuma highway twi handu hetagwo stopover hau tugiuka he handu hona ibau cietagwo cikwandikitwo stopover na kundu guku ni guthaka muno mwiroreri wakwa ota uria ngugutariria o ni kundu ungikorwo wi highway ni ya ino ya guthie viewpoint kana ya guthie Nakuru kana ya guthie Naivasha you can drop off on guoko gwaku kwa umotho hau niho gukiona handu hathaka muno wahituka Nyambare na ni kundu kwega ni kundu kurakendio nyama ka drink oko ni gukienda ukorwo ukiri wa gukunda na kundu guku ni kundu kuhoreru reke tuone uria guguthie tucoke tukire nginya viewpoint waikare haraihu guku ni serio ni nderitu ni ngatho cia mwanya. Subscribe hada channel ini yakwa ya Spencer Mjangu au ni ukora like share na comment na we expect maundu maingi tukumugwithia kuo arata itu karai hau no ni serio ni nderitu yeah bless. Murata wakwa riu ni twagikinya kuria tugukirigireire gukinya na kundu guku gwitagwo viewpoint haha ni Nyambare uthiete na Kimende niho hetagwo viewpoint na handu haha mwiroreri wakwa kana murata wakwa maundu maria ngugikorwo ngikuonia haha ni ta mbica haha ona ndingihota gugutariria wega haha uguo video-ini haha ni ngirira ona ni kava mwiroreri wakwa ingigukinyia kana ungikinya haha uri we ati kuraihu maitho maku makirorere uthaka wa bururi haha ni gugikorwo ukiona kirima kimwe tui kana irima cia Longonot na ndugugitikia tondu mwiroreri wakwa kundu guku ni guthaka ona twaikara no twagikinya na reke itegute mahinda mwiroreri wakwa kuonie ni gukikona turi andu maigana ona turakigia na ihinda ria gukirorera uthaka wa handu haha ni gukiona irima kuria matu kuria haruruka-ini kireke nduike wa kugarura kireke ngarure kamera yakwa mwiroreri nigetha
itegũte mahinda ũgĩkorwo ũkĩona handũ haha hetagwo viewpoint kana the Rift Valley viewpoint.